Uria wari seneta wa Embu ni Kivuti hamwe na MCA 15 kuma kaunti-ini ino ni maunaniire njung'wa niguo gwetha njira cia guteithĩrĩria bamĩrĩ 900 iria ihamurithĩtio na kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ yao ikĩrĩkana nĩ ya ruhonge rwa TARDA. Atongoria aya nĩ maiguithanĩirie kwambĩka mĩario na thirikari hamwe na ruhonge rwa TARDA nĩguo gwetha kihonia na kwarĩrĩria ũrĩa andũ aya mangĩteithĩrĩrio. Na atongoria othe 20 a kuma county assembly maiva mwana ka manager na thikiriria negua na solution teirio solution ni mucariru evare mukethirwa ruyo makiheana irio na indo ingĩ cia guteithĩrĩria bamĩrĩ ici iria ciambĩte hema thukuru-ini wa muthingi wa Ndunguni itũra-inĩ rĩa Makima mbere ya muhuro moigĩte gũtirĩ bata wa kuhũmania na thirikari. Waliotufurusha kwa sababu walikuja na fimbo, hatutarudi kama hawajasema kwa sababu tukirudi wanaweza kutukujia usiku. Nĩthire na kũrĩa irathire na irathiria gwikinya next week ni gakorwa ikiendekana nundu aciana kuthomera kuo. Ni ukweli? Andu acio mai ku irathire makathie ku. Kivuti oigĩte nĩ egwethana na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumuhoya bamĩrĩ ici icoke magethe irio iria ci mĩgũnda-inĩ. Kwa sababu wewe unaongea na mheshimiwa Uhuru kuliko sisi hatuwezi pata yeye haraka. Mwambie watu wa Makima wako na shida. Na shida yao sio mbili. Hawataki wingo wanaletewa, wanataka taito. Undure ni anamukendo maga ningienda mumenye ati anja ikaumana na wa thirikari riko tondu te kwani ngathi kuthondeka taito no aturirie thirikari ithondeke taito kana imuonie gwa kuthie tiguo na mbere ya mukoni wa gwa kuthie irio cienyu mukethe. Ni mahoete andu a wendi mwega guteithĩrĩria bamĩrĩ ici makiria ciana na arĩa akũrũ. Maundu monthe vindio igikinya ni nama mukonaga andu a thirikari guku ito mwanduma katukuthie tukira mama na ndigakanda gukaga guku ari onthe every week anaikirane nakio gitingiguna andu aya ongona onthe. Kuringana na maabitha a thirikari bamĩrĩ ici cikoretwo ikĩrega kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ona gũtuĩka igoti mweri wa 3 mwaka mũhĩtũku nĩ rĩatuire mathame. Na sasa watu wa Makima shamba yao iko wapi? Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.